Tego the operation thate. Iboje wakwa ni wa guoko na kuguru. Muthuri wakwa ni maguru meri. Wigute maitho, mundu mugima ni uramenyete kuona, mundu ana atari guciarwa ciarwo ringi. Nditaga kihoti. Gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu. Tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twina cio. Unithia handu geto mwes kana queen. Wathe ti kwiremwo o muthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Good, thank you muno ni thaa 1:30 cia rucini mwiroreri witu o ringi geithika haria hothe uri ni twarikia kumuramura magatheti hari ni riu ucio ni uhoro muthiru rutweterere marucio ngai atukinyaniria ni tugukwirite ithaini riri tukorwo tukiaria uhoro wa kothi cia ũgendi odumwe na mĩkawa uyu ni umemerekia murihire na ndeto ici kama gwakangetha ndangiciria citherane eika mwiroreri utakumtethiriria na ciuria na mawoni kwetukira namba itu SMS 2248 na mundu ina yaka waruta mburu wa muriithi ona kana watume kuo ninge itare na mundu utaukeirwo ni mathomo maya ukoretwo mwarimu uteithitie ciana nyingi muno igana mawira makwandikwo na makwiyandika muthuru gwetwo Charles Gakuo uria niwe CEO kana murugamiriri munene wa thukuru gwetwo Air Travel and Related Studies Center iria koragwo Karen goko mucie wa Nairobi and experience kana uge wa makiria ma miaka 30 arutaga wira ucio wa guteithiriria andu aito kugia na uge kugia na githomo na mundu akaya kuona wira wa kwandikwo kana wa kuyandika ni undu ucio akiriko ko studio nigetha twari uhoro wa kothi ici na kuria guothe ukorwo agicera githia kwariria arutwo audumwe na aciari. My brother Charles Gakuo ni ndakugethia rucini na karibu sana Inoro TV. Asante sana. Kwega muno. Ukwirwa athe. Utire na Tiregaide. Na thayo muingi ene matutire na nietaguo kuhorete wega riu muno neguo bururi ni mwega ni kwega ni kuhoreru kurari na kiguoya na kuhana uguo riu ri ungirora wega Kamauri ni urona ageni aingi muno China acio ni mokite maroka neguo ndari last weekend ndari Masai Mara Kikorok ndari Mara Sarova ndagithie Mara Intropies koguo ndari ruruka ona ciana ciakwa iria attachment kwina thayo na gutiri na space ya gukoma neguo nituyuirie the lodges are full na ni ka indication ni kega atirire twi handu turathie no twakwa na thogori magakanja magatira kwagia thayo makaingiha utirendo twi na high season iria itu neguo hindi gatata irakira ndio kandi cio yuda beast migration cita gatata good ewi hana uguo ri tugithie uguo turathie naguo na mbere ri andu mayukena agendi moke na ciana cia thoma cione mawira kuria Air Travel muhana atia Karen Air Travel and Related Studies Center twega muno na no turakigeria kurutithia aciari amwe amwe na aciari na arutwo niguo makione maundu mao ma hau kabere-ini their future tongo tukienda that is why we have the college niguo magiteithike na ni kwega majare kugoithie muno ndoka na ni akenu na skulu na githi na mbere wega good 31 years niguo riu irada igwire minister wa githomo akirekereria ma namba cia rutu aria mekorwo makiingira universities aria mekorwo magithie colleges na ndiramaka muno reke ngwire ma brother kuona arutu aria matanagia na shuguri ya kwa apply kukanako makiria machana ngiri 500 matina shuguri ndariguo ni 73% very worrying tondu ariri dikana maluzete hope kama kana kurathi atia tondu you are qualified not ready with the university kana gwithie college no hai kaundu karangenia na tika gatiracengenia ati 100% nikuga andu aingi mara understand uhoro wa TVET organizations institutions teno itu ya Air Travel and Related Study Center tondu na curriculum itu ngimena ya Kamauri ni CBC ya turagithie the new dispensation ya CBC ugo nikuga andu aria makona skills in the future ni meguteithika gwiciria ru that information it is eradikinya kuri aria marikitie high schools already at the way to go the TVET twacoka tukirora magatheti macio twakora kothi cina goro muno guthomo ni maita aiko gwakwa ni ngiri 40 o mweri na ni akirite na akoma na agathoma ri
guku ngena utigana ndarite ndokite guthoma none ndakomete transport na ndakomete ku girigana ria kindu ne ikorema hau hena gathina ndo inyo no nyumugeto teithia riu ithuiri twitari guteithania na twitari guteithania Kamauri ni ukona ciana njathiki our industry Kamauna niguo ngiragwo ni ngwiraga ni ndi military guthomithia ciana not in the military ni industry military tondu wacererwo no kuingatwo wira wakunyite njohi ni ugikio nja riu ni ngorwo ngithaitira ciana ati woka gwa Gakuo ugithome wega ri okorwo ari murevi wathi wira ni ukubutwo ni ndimagaragia haria kabere ngasevu ciana bia cia ciana bia cia parents ati mwana ucio ko ni anywa njohi ni ngwira muciari na andu maigatagwo ni cukuru twe committee to ya discipline ati mundu ucio kamuhe first warning second warning third warning uri ona ithuĩ tukiri powerless gwika atiri kwa kwira uinuke tondu turi na angi magenda kuruta wira uria kwagiriire na uyu muru ri ni akũ infect ari angi itorgo wana maundu meri as principal wa cukuru ya mbere ri guthaitira aria marenda guthoma mathome na kugiria aria matenda guthoma akorwo mari cukuru-ini it is life good riu muroya na ri kurathi atia riu ri ndina thabarĩ ndinayo Kamau tondu ndĩraonire ndĩrakora ati cukuru yakwa ina andu aingi muno akuma Central Kenya na ti uru 70% 75% ndio igatiriri na iguthie Western na thie Rift Valley guthie kuona aria nao maraiga atia jamii ya Mulembe na aria aitu othe meku onao makoma ni maiga atiriri tuonaga inoro no weri ugaga horo wa kare tutitwa kuona ukatukuone no tuwe horo ucio kahora no ndiretha handu Kamau mĩkawa-inĩ moke njikare nao uhoro ndimahe uria njikaga kuria air travel and related studies tondu wathi kwi wakang'ethe ni akurikaga muno yakaga uro ndagika nini no ru ndinao haria tunywe gacai tuikare ndimere uyu ni wega Gakuo arutaga wira uhana na u miaka 30 yake ri arutite makothi ciake ni ino neno moyagwo muki muhindi hana atia uguo tariu no akimenya ati Kamau ona aikodwe na bia bari cia guthoma ri ka wena matumbi kana wena matunda kana wena ng'ombe ukurehe iria ni njui ni we ati ntoyaga ki maundu macio ito ni yake ni boarding school ni njaga muno gutiri kindu kiuragira thi koguo mundu akagia ati gwa Gakuo kwegoroi kana rutingihota na we murimi ni uguka na tu convert indo icio cia kwira cio ituike mbia cia tuika mbia ri wiki atia mwana thomithia mwana waku niguo riu ri nguona ta muico wa mweri utari guo kwanjia rugendo ruru rwa ugicamanagia na aciari na arutwo na moke na resource slip yao twarie nao na mundu ahure thimu abuke mbere tondu tikioga andu aingi kama ukirathi gitu kikona andu 30 niguo tukatoko mahereri what you call individualized attention ati mwana ucio ntwamwe a practical knowledge aima kuria rirakona thina gwika atia wa kuruta wira on the very first day riakona wira ucio so it is very practical no the process ihana atiriri niguhana thimu ciakwa namba ciakwa cia thimu ngiuma guku mahurire thimu niguo ndi mabuke niguo twathi twacemania nao ri makona ati mena time ya spend nani na ngajia thabari yakwa mweri 28 28th of August ni muthenya wa Jumatatu ukajia thabari ko ngathi Mbale Vihiga county Vihiga ni mahiga Vihiga ni mahiga ko mukawa itagwo Broad Park Hotel thaithatu gakorwo ku ngiaria na aciari na ciana iria irenda guthoma maundu maria thomithagia like mahau ndigagithie Kakamega mukawetagwo Golf Hotel the same day Kakamega Golf mweri cio 28 wa kanana thainyanya ngore group yege na ndimaririe mamigo manyira twikaga mataukirwo uria twikaga kuma muthenya uyu ngiri thie o border Busia mweri 29 Jumaine jaji thimu kawetagwo East Park na gwetagwo Rasto Park kuria Busia thaithatu
njarie nao kuma hau ri o Mumias thaa 3 cia rũcinĩ thaa 8 cia mĩaraho ũthiĩ Mumias thiĩ Mumias Mumias ngĩarie na harĩa wĩtagwo ACK Guest House harĩa Mumias ĩyo nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 29 kuma hau ri thiĩ Bungoma Wednesday mweri 30 wa kanana thaa 3 cia rũcinĩ ngoro handũ wĩtagwo Tourist Hotel nĩguo nĩ mũkawa mwega mũno wa warimu tene nĩ marĩ na magĩbetaga in tourism mũkawa mwega mũno njarie na aciari na ciana cia mwena ũcio wa Bungoma thaa 8 ri thiĩ Kitale Trans Nzoia rĩu ũgathiĩ mũkawa ũrĩkũ Kitale? Kitale nĩ Aturukan Hotel mũkawa mwega mũnene mũno the biggest ũrĩa mũnene mũno Kakamega I'm sorry Kitale. Rĩu ndona ũgĩcoka gũthiĩ mũthenya ũngĩ Homa Bay we ũkiuma kũndũ kũu watarĩria kwa Jumatatũ kwa Tuesday na Wednesday ri mweri 28 mweri 29 mweri 30 we wakorwo kĩaria mũrembe na ndĩra timu ndio mũthenya ũcio nĩ kanona ũguo o mweri ũcio 30 ĩgathiĩ Homa Bay thaa 3 cia rũcinĩ harĩa Tausi Hotel nĩ Peacock nĩ Peacock na nĩ Peacock nĩ cia India ti cia Kenya nĩ Peacock ĩrĩa wekwo na mũting'o mũraihu ũguo nĩyo ya njamba. Acha dio in life males are more attractive than the females. Kinyanyo ni kinyado. Ani woga hororo ni ando. Males are more colorful than the females. Ona na jogo na mwena ni kwekwa ithaka. Ni jogo. Alafu. Kuwa ndio ika. Ati jogo na mwena ni thaka ni jogo. Ni ka joya. Okay. Muthenya ucio ri. Ucio mweri 30. Timu yo yathi Homa Bay Tausi Hotel no yo gacoka thie Migori toko Florence Hotel Florence we ka no ene Lake Florence ne wetagwo Lake Victoria tene ne Queen Florence tene ne gaide ku tha 8 Migori mweri 30 mweri ũtũrĩ wenana kuma hau kũrĩ andũ a Eldoret na ni aingĩ mũno arũthiomi rũnjaragia Kamau ni aingĩ mũno na nĩ matũhete support nene mũno na nĩ mahoraga thimũ mũno makĩenda kũjoinia ya Travel and Related Study Center koguo mweri ũcio mweri 31 ri Thursday thaa 3 Desirikwa Hotel 31st okay na thaa 8 ri thina Ikuru kwĩna support nene mũno the city na ni mara the tourism has expanded muno mikawa thini wa parki na aja thini wa parki kwena Cliff kwena Nakuru Sopa kwena Lion Hill kwena kungi gwetata kwa moya like Nakuru Lodge murata wakwa maundu tamacio maingi muno they are there na aja neo out in the town center the city kwena mikawa mingi muno iroka coming up ni makwenda assistance ya riri professional training ya acio moke mathomere wakwa mikawa-ini wakwa niguo mahota kuruta wega mikawa-ini kuu ni na Ikuru ni mweri 31st August America Hotel ĩrĩ hada town center niguo ndahona no ahona mukawa ũcio ndawona very group ndananyua cai ho wananyua cai hau kuma hau group ĩrĩa ĩrarĩ Homa Bay na Migori ri mweri 31st o ũcio Thursday ri wa August nĩ gathiĩ Gĩthii thaa 3 Gĩthii have a big population ni andũ aitũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ handũ ĩtagwo Marsh Park Hotel kũrĩa Gĩthii marĩrio wega uri horo wa maundu maya mothe ndĩraria mũthenya wa ũmũthĩ na thaa 8 mũthenya o ũcio ri wa mweri 31 mweri ũtũrĩ wenana thaa 8 nĩ gathi timu yakwa Gĩthumo Palmas Hotel Gĩthumo nĩ city mikawa nĩ mĩega mena Best Western mena Premier mena indo njega kuu mikawa-inĩ na airport nĩ international koguo maũndũ mothe they need to know maũndũ maya mothe mahoro wa ũgendi na mikawa rĩu nĩ twanina mĩhang'o ya mweri wenana wothe tũkarĩkĩria Gĩthumo Palmas Hotel niĩ njoe gatage gakwa kuma Gĩthumo o Mombatha mweri ĩmwe wa kenda nĩ njũĩ nĩ kũrĩ we have very good connectivity rĩu Kamau
kuma Eldoret ni kuri Mombasa direct Githumo ni kuri Mombasa direct so we are doing good no kuma manage muno ndika nonete ngatheti-ini ndika ni wonire umuthi kana irati riu twina 2 flights per day kuma Addis Ethiopian Airlines uka Mombasa direct na fly Dubai ni hilo license ya kuma Dubai Mombasa direct Turkish nayo license ni rarorwo koguo itagwo open sky policies ati mundu no ati ndege no enda guthie kuria ihota gikate igota guthie niguo ageni moke aigi Mombasa ni hub Mombasa is a hub Mombasa nayo ni tourist resort like moke as many as we can adwa kama I support the open skies policy niguo ndo mata guka ciana ciakwa cione wira nema Mombasa ri yes ni thaa kenda mweri mwa September mukaba uretwo atia ito Royal Castle we had a Moi Avenue ni part of the Centrim group Centrim Mari Amboseli Mema Saimara Mare Savo East Akuru Takura Mari Elementai no ne group of hotels is a group of hotels Centrim don't need that only a group of schools group of hotels no hotel chain the same day Kamau negua dena thimu igakorwo Embu na Meru Embu na Meru marajirire nguirie muno kuri mutimio ngorokete gwakwa Irai arajira ni aguthikagiria muno na ngugeithie thenge ndageitheka waka wa ngware ndageitheka Meru na Embu maraga inoro muno iyo ni bedroom itu is a bedroom ngo ne gwito ko runa wathie nao ndimone mweri imwe wa September thaa ithatu ni Isaac Walton Hotel ni dona Isaac Walton tauni-ini haria oima tauni ukiamba ugithi Meru hau yaria muzirari tene muno ni wajitie jarie nao kuma hau thaa 8 ri o Meru Slopes kuria Meru uyu ni mukawa wa Meru Slopes next to haria hari na nakumatia Meru jarie nao following day Saturday mweri 2 wa September Kamau hindi yo ni ndikire nyaga wikire hindi yo no njuke ngukore na nyuki na no gene mweri 2 September na thake ngogo yo njega na no njuke hwaini kama undu ti haraihu ni thaa ithatu cia rucini ngikorwo na nyuki aria sportman ni ho gacemani na aciari na arutwo neguo thaa 8 ri Eland Hotel kuiho kuria gwaito Nyeri Eland Hotel ni thiruai Eland ni thiruai thaa 8 jari na andu akwa kuria Rware ndira mitaro niguo tuthie Laikipia wale jaria nao ndemahe ohoro andu itu ba marwa moke ndemahe ohoro wa uria turathi na mbere kuma hau turikie thabari itu kiria Sunday ya mweri 3 wa September thaa ithatu cia rucini muthenya ucio wa kiumia ukaroka kundu gugwitwo atia Thompson Falls Kirurumo-ini Thompson Falls Lodge thaa ithatu Nyahururu thaa ithatu cia rucini ugakorwo ukirite no gathi Thompson Falls ni gwiraga we mukiritene mukiritene ndona maundu maku mothe marajia thaa ithatu rucini ni makiharirie utirihe muthenya ucio wa kiumia mweri ithatu All Kalau headquarters cia Nyandarua County Tango Hotel horo cio wakothire umahe ohoro ngakorwo ngereria kothire ku Kamau riu ndeto ire ku cio wakorwo kihe arutwo na aciari ni kothire ku ici we na cio Gakuo na ni cia hinda rigana ati hotel management managers ya mĩkawa if you want to be a hotel manager we kinyi hari na resource slip yaku togida thire Kamau kane D minus kane D plus kane C minus kane C ndugetigire guka neguo tondu twari horo wa skills twenda kuhe mundu skill ya kwiteithia na kumbere na passion ni okendu kire giki kiama na wihokeku wigerereki mundu mutheru mundu mukeni ni otwenda kuona hotel management 2 years good 2 years ya kerene ni food production bishi the chefs urakuruga the what you call cuisine Japanese African Italian irio cio the cia thi ekigo giki gitamukago atia kiriko international culinary ni urugi
Kamau kanyo ni uhoro wa kuruga kuruga urugi na tigo kima mukimo ni kindu kiega Kamau kindu kibacirire kuma hau ni tukena kothi ya banqueting and events leisure management iyo ni iriku ni ara maheanaga service ma buraini kwina graduation thiku ishikara graduations ceremony maundu macio mothe the person in charge ala tutaga outside caterers ni moi but the good name ya kothi iyo ni banqueting and events and leisure management kothi jero na many people mamiedete muno lo ni roka muno there is a lot of inquiries nego ni ndona wiro wa events ona heja baita kwa joli moche be ko ruta muno ni okiongerere ugi na timia kama ige ni miaka iri wato gadete ne atumia mucini mai kuruga githeri na kinami kimuri ni sawa no rutara kume advance wega tia no nyiri ucume na iro ona ino theru ona cio ana iro a mucini ri no mutewera mwega onao mathome that is very important kuma hatu kile kozi very short ya housekeeping mieri kenda utheru wa rumu andu a pastry na bakery migate to keki andu a receptionist iyo niyo tagutaga front office kuma hatu guthie kothi dia igine na cia travel and tourism athondeki ya rugendo rwa thabari mugeni akinya ri aguthina ku akwanjia kwa kurikiria ku akinya Kenya akio atoro Kempinski ahuruke tondeka cia kuma Europe shuka gotuku aroke athie Monkey Safari Club akena ku athie Sweet Waters one kire arona athi na Ikuru athi na Ivasha athi Masai Mara arekirie Carnival acoke rugendo ruthondekwo wega ni murikite the Paria International akothi International Travel and Tourism kothi oyo the gumithomera air travel and related study center korea kare na niyo tukere full boarding we have no problem na horo wate growing makukana ki we are 100% boarding niguo twakuthomithia to kothi peke yake kama ukinya mitugo niguo ndio no ante andu makao mari cukuru ingi mundu akorera ku ndare haga fithi ndokaga cukuru ithe kwa tuli full boarding and we monitor the students ndogiendwo boro kavau niguo kothi eke kuma hau ni tour guiding kuonia nyamu ageni oni muruthi uhana ate ni njogu hana ate iyo ni nyoni butterflies insects unduire wa andu a Kenya kwa murathie Masai Mara horo community ya Maathai mwathie Thamburu the same moka Kenya moka muhoro wa Central Kenya mukero horo wa unduire wa andu agikuyu aria maikaraga kuo na tour guide mundu wa bata muno tondu wari Kamau akoragwo na ageni aria tukoragwo nao 95% amwe ya airport no karikia nao oguo kambuni kana bururi wa Kenya tour guide no maitho mao okoro guide tumwega moiga Kenya we are not treated well guide yagira magacoka na makera agithi Kenya na mudiru na mundu fulani ucio no gututeithia no ucio nowe ukautara mwega gutikire wira wa air cargo andu aya kagore ni ara makoro mari mirigo-ini ya ndege niguo ndege ndikuaga andu peke yake ni kuaga mirigo yao na ni kuri ndege specifically cia air cargo ni no FedEx yokiwe DHL icio cio thiri cia mirigo peke yake koguo mirigo ni meigi eto ana kingukia covid ni no we ati all these PPIs vaccines shokaga na ndege koguo ni kothi ona ndiraona ni ya science ya go slow down acceleration ya cargo ni kothi irathi na mbere try import mahawa riu muno na kimauru tamashi na finally Kamauri nyarari ile koragwo kuria ndege-ini ndimonaga akuhikana araihu mwanga muwe arahiro ndo arere Kamau ni ndo wa gukorwo makienda kuona attention mundu enda attention kuria thutha wa kibini ya ndege andu slim niguo mahokorwo makihana service gatagati-ini ka ndege gatagati ka ndege cietagwo aisle those corridors ni njake muno ciana mundu slim ukuheana service wega na ni arumena atumia mako migate ni atumia peke yake ni both it is an equal opportunity employer both male and female both male and female ona yo no miaka iri Murisha kiuma hau Kamau tondu qualification shito shimaga International Air Transport Association IATA the association of all the airlines
of the world. Kenya Airways, Qatar, Emirates, name them. Ni members ya IATA. Gwatirire diploma ya kunegerwo Kamauri. You can work anywhere in the world. Ogo muri aherutha muri ahemarwa muri etikiriku. That 1 years Kamau kuma the first day of December 1992. Deka mwana kanini muno. Nigo ajiriria college. Ajiriria college. Oyo gari horokete hanini. Eti gorajira mu ndari ndongere huko. But the experience I have na kiria heanite Kamau mundu guthikiriria ri ni ateithikaga. Riu ri ukundehia ati ndehe mwana. Kamau no nyende utare na ihenya i. 40,000 mweri ri 40,000 per month. Mwana ucio ni akuria. Arie breakfast, arie lunch na arie dinner. Asoke akina 10 o'clock tea na 4 o'clock tea. Yes. Asoke athome to international standards. I have international qualification. Na asoke akome. Ni ukiwekara ni kugitire guthaitire. Security is okay. No nyedo kompia mwana ucio na mwana wa boarding. Uone ni muciari ukurauta bia nyingi muno. Ona ikorwa ari hagiri 20 mweri kana ngiri 15 mweri guthoma peke yake in a private college, I mean a day school college. Ugicompare ndungirigirania na ngiri 40 mweri. Neguo. Tondu mundu cio ni agugithie na transport, ni agukoma, ni akuria na the hazard cia hindi ya migomo uguo ria kenda migomo agakorwo ndaroka cukuru muthenya ucio akorirwo ni cukuru he muciari urenda riri kuhura thimu riu tambe muhutirie namba ni ire koi tugicoka guthie riri kwaria kana mwana ni akona attachment code. Very good. Air Travel and Related Study Center Karen itora kwa ni Charles Gakuo na namba yakwa ya thimu ni 0721 380-590. Kimeshokere namba yakwa ni 0721-380-590 na ndi mwalimu kaba unejo ni owe koguo ni kuhura thimu njage ndi kirathi between 8 o'clock na 12:30 kwa ndi kirathi tondu ariri I still feel I have something to offer even after 31 years. Koguo ni kuhura thimu kore Madam Faith Jerry. Faith Jerry namba yake ni 0722 669961. Abia Faith Jerry ni 0722 669961. Riu mwana okathoma ri nyenda gukithi handu agugifundithio mwa muthomithia wega the theory no practicals handu gukimenya wira uyu hau hathiaga atia bwana Charles Gakuo. Riu ri tabaya juge kaundu kamwe atiriri practicals mundu athia gwika atiriri Kamau go kuruta into practice what you have successfully learned in theory. Yes. Koguo no gyokote wetukete all your theoretical examinations niguo ke practicals. Na practicals ni 6 months. Na practicals kama huwa kwale Air Travel and Related Study Center I guarantee practical I guarantee attachment. Goragwo na more spaces than I need. Kani mĩkawa ini, kani ndege ini, kani yajini cia ndege, kani kwa mirigo. So nothing like kwandika marua ati to whom it may concern teithia Kamau kangethe on attachment gwaku. Asha it is prepared, organized na ready for those who have passed their theoretical examination. Athia gati horo wa mwana uyu athi attachment tondu riu ndukire kuria rigi ni kuhitukira ri hitukagira kurora mwana ucio discipline na kigiothe riri attachment code. We work very closely na mĩkawa kuria mari kuria makiri matigukuhe wa ukoma na irio tukiona mundu akumonita kuria na nirakwira ndari Masai Mara the week before ndari Thamburu na Naikuru the week before ndari Mombatha maundu macio mothe nirutaga na andu akwa niguo ati mwana ucio within the 6 months ya attachment ako onetwo at least maita meri urera perform na every day they submit the report your matira magaika muthenya ucio. Gwito so we analyze riu sign on manager no ndore kwanyu we ngorani na kuria kungi nigetha ndehe mwana wakwa Karen Air Travel Related Studies yage kumutwara Kamau Academy. Riu ri Kamau Academy ri ndikwata kumuhe attachment ndio moi ni bajiraga ndimateithie na no sawa nanga mateithia kuria ingihota ya kere ni maundu ma languages neguo maundu macio mothe turari horo wamo the medium of instruction kama of course ni English no wina French kana German kana maundu tamacio wina kire twetaga added advantage na thavari
o every end of the term tugathi thabarĩ rĩguo makĩone ũrĩa our tourism is organized ũrĩa koragwo ihana na rĩrĩ discipline na guidance and counseling department. Good. Ciana citũ Kamau nĩ ciahongokire hanini na nĩmegũteithio nĩguo unless cukuru ndĩrenda gũteithia mwana rĩ no nginya korwo na a very big elaborate counseling department na ti popular harĩ ciana no aciari makenaga mũno nĩ ũndũ wa kũndũ kũrĩ na kĩ kũndũ kwĩna discipline ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana Kamau so we are different na tũkĩrĩ boarding tũrarora kinya mĩtugo ya mwana ũcio ona arĩkia gũthoma kĩrathi 4 atinda atĩa nĩ mũndũ social nĩ mũndũ mũtheru grooming yake hana atĩa timekeeping yake hana atĩa maũndũ morevi maũndũ ma ndawa twakorwo tweheretie na mũciari agateithĩka na mwana nake rĩu rĩ mũranjora na grade ĩrĩkũ ya KCSE kuma D ona D minus tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩmataga nĩ harĩa ũkwanjia is it a certificate is it a bridging is it a diploma no nginyĩtie form 4 kana grade ya rĩrĩkũ Kamau rĩ ũkatwaranĩrie nĩguo tũteithanie mũrigo ũyũ wa mwana mathinja ya Kenya moke matũhere foreign exchange dola itwĩgwe ũngĩtara atĩa mũciari hihi ũraigua nĩ ekwenda kũrehe mwana no nĩ araigua mbeca itiraigana nĩ gũkoragwo na case ta icio Kamau atĩ mwana ũcio nĩ aragĩũka agathoma akaremererwo tũgakũhe kĩndũ taga extension tũkageria kinya ũkĩrehe kĩndũ to convert into mbeca nĩguo gĩthiĩ na mbere na gũthoma nĩ gũtirithania Kamau no rĩrĩ makĩrikania atĩ rĩo na aciari onao cukuru nĩ ya boarding nĩ ekũrĩa o rũcinĩ nĩ egũkoma o rũcinĩ koguo tũtigagĩthiĩ kũraihu atĩ after 1 month nĩ ũragĩkorwo gwĩkĩte atĩa ũrĩhĩte haya ndĩna Bishop Metho arĩ kũrĩa Eldoret anjĩra no hote gũcokanĩrĩria aciari kũrĩa Eldoret omarĩrie gwĩciria no ngũhe namba ciake angĩtĩkĩra nĩgetha ũgĩthiĩ Eldoret ũkamarĩria na Eldoret ndona nĩ Thursday mweri 31 August okũ good Eldoret nĩ Sirikwa Hotel na no akĩra nĩ mweri cigana mweri 30 na mweri 31st of August nĩ Thursday nĩguo 9 o'clock in the morning rĩu ngwenda uge ũhoro bwana Gakuo angĩkohe no rĩtana kũria no ũkĩũgwete kwa ndagĩka ĩno ĩmwe ũgĩtũririkanagia kũrĩa mũrĩ na ũrĩa mũciari kana mũrutwo angĩmũkinyĩra. Very good. Charles Gakuo wa Air Travel and Related Study Center kũrĩa Karen Nairobi full boarding college itũ nĩ maũndũ macio ndakĩgweta ma travel and tourism na hospitality na message yako kũrĩ mũciari nĩ atĩrĩrĩ every time ũgĩciria ũhoro wa maũndũ ma tourism kana mĩkawa rĩ ũhũragĩre thimũ Charles Gakuo nĩ agũgũteithia na gũgũtara na harĩ mũrutwo rĩ ũkwenda gũteithĩka rĩ okĩte ya Travel and Related Study Center rĩ athĩke erwo ũrĩa aigue ũrĩa arerwo tondũ tũramwĩra na kũmũtara kwega nĩguo ahote gwĩka atĩa ahote gũteithĩka ngĩtirĩ hanjuge namba ciakwa cia thimũ rĩngĩ nĩ 0721 380 590 that is 0721 380 590 nĩ ũkora ndire kuo ndĩ kĩrathi nĩ ũkwaria na Faith Jerry namba yake nĩ 0722 669961 0722 669961 tunaintekia September next month na ya November harĩ mwaka ũyũ next year tukenda cio cia January na March May na July gũthiĩ na mbere nĩguo asante thengio mũno bwana Charles Gakuo ndikuo na tarĩ ũndũ ndatigia nĩ waruta wĩra mwega Kamau nĩguo ciana citũ cikia atĩrĩrĩ ithome na meteithie tutithomithia tu ngo mateithie aciari yao nĩ meteithie Kamau na moka mathĩke nĩ megũteithĩka na gũtirĩ kĩndũ kĩnene na kĩega mũciari angĩhe mwana gĩkĩrĩte gĩthomo. Amen. Asante sana. Karibu sana. Eka tukinya hau nĩgetha Njoroge atũtware Mwea kũrĩa kwa Mũcere mena mheshimiwa maingĩ gatagatĩ-inĩ ka rĩu nginya ithaa rĩa thaa ithatũ cia rũcinĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ thũire no mehemehe.